Rũcinĩ rwa ũmũthĩ maabithaa wathani wa matũra na maabithaa a borithi maikũrũkire ngurunga-inĩ cia rũĩ rwa Ewaso Nyiro marĩ na muoroto ũmwe tu wa kũhithũkĩra njohi nganani ya Kangara na Chang'a na kũmĩthũkangia. Birigiceni hiũ ya gwethana na njohi ĩno ĩtwerekeirie mĩkuru-inĩ ĩno ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na rũĩ rũrũ rwa Ewaso Nyiro na twakora njohi harĩrĩrie na mĩhang'o ya kũmĩthũkangia yambĩrĩria. Nĩtwathũkia rita 10,000 cia Kangara iria thaa ici ithondekaga chang'aa, nĩ materials cia chang'aa, na nĩtwageria kũringana na harĩa twahota no tutinarĩkia. Kũringana na cibũ wa itũra rĩrĩ Joseph Muraya, makoretwo magĩethana na njohi ĩno kwa ihinda iraya no makunyĩrwo nĩ andũ na matua itua rĩa kũhũra mĩriũngũ ya gwethana nayo, agĩtarĩria moritũ maingĩ marĩa maramagũmĩra mĩhang'o-inĩ ĩno. Nĩtwageria kũringana na harĩa twahota no tutinarĩkia, nĩ nyingĩ mũno tondũ kũndũ gũkũ kũihũire njogu, nĩ gĩthaka thĩiniĩ, njogu iria ciĩ gũkũ nĩ nyingĩ. Rĩrĩa tuonire twĩna Madam Viki na Madam Zipporah tuona tũtingĩhota gũthiĩ nao mũno because of danger ĩrĩa twĩnayo. Hĩndĩ ya birigiceni ĩno gũtirĩ mwĩkũĩrwo gũikirio ngono, mũteithia wa kamĩcina mwena ũyũ Vicky Munyasi akiuga matigũkoma o nginyagia rĩrĩa makona njohi ĩno nĩ yathira kaimana, akĩhe mũkana mũrũrũ kũrĩ arĩa maratwarithia mĩhang'o ĩno na mbere, akiuga thikũ ciao nĩ ndare. Tumemwaga 10,000 liters na wale ambao wanapika hii pombe wametoroka. Kwa hivyo siku ya leo naona tumekuwa na siku mzuri na tutaendelea na hii vita mpaka pombe haramu iishe. Ngurunga-inĩ cia gĩthaka gĩkĩ kĩa Marumanet kwĩrĩkanĩte nĩkuo gĩtumĩro kĩa ũrugi wa njohi ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcoka kwenderio mũingĩ wa gĩcagi kĩa Maina, Nyahururu hamwe na matũra marĩa marigicĩirie. Thirikari twĩ thĩinĩ wayo tondũ njohi nĩ twa decide kũringana na ũrĩa order ĩrarutirwo no nginya tũmĩnine, na ni lazima tumeamua, hata kama ni kufa tumeamua tukufe na hiyo. Tutikurekereria andũ aitũ makue nĩ njohi na tutikurekereria andũ tuonae makĩnyua njohi tuonakenage ona ithuĩ ta tũnyuĩte njohi. Maabithaa aya moigĩte rũhonge rwa igoti rũkoretwo rũkĩritũhia wĩra ũyũ wao kuona manyita andũ marahũrwo baini ya mbeca nini na mũthia magacokereria ũrugi-inĩ o ũyũ rĩngĩ. Matige kuohwo probation, magoka magoka probation moka Maina, magoka obici yakwa, marĩkia mathaa marĩa merĩ mohetwo macoka makauma magathiĩ kũrugwo njohi. So kama hawa wenye hawa sasa tumepiga no arĩa twanyitĩte on Monday. Thengia wa moritũ maingĩ marĩa maabithaa aya maratũngana namo maroiga matikonoga o nginyagia rĩrĩa makahotana mbara-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma rũĩ-inĩ rwa Ewaso Nyiro gũkũ arĩ Nyahururu kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, nĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.